Rirari ihinda rĩa gĩkeno thutha wa mutaramu wa guthinja arwaru kiongo kurikia kuheana utungata tocio uri ni wa mbere kuhanika thibitari-ini no ya Embu Level 5. Dr. Daniel Mugendi ni waratongoririe gatutu ka arigitani hari kuheana utungata uyu kwa ihinda rĩa mathaa merĩ makiruta thakame iriera mateire kiongo-ini kia murwaru uyu thutha wake kuguthwo na icembe mutwe. Ngavana wa Embu wambora atariirie undu uyu ta giko gĩa kuririkanwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona atĩ rĩu arwaru ni mahonoka thabarĩ cia gwetha urigitani ta ũyũ kũraya. Na kweli netikia twina madaktari avata thibitari-ini na itukumongerera niguo mavote kuruta wĩra wa bata miena yonthe ya mĩrimũ ĩrĩa mĩnene kabisa. Nie mwene nĩraukĩte kũroria murwaru ũcio wakwa no kuringana na uria namuretire tondu nani namuretire na uria namwithira ako sawa. Iri njira ya kugacirithia motungata kaunti-ini ino, Wambora augite ni aguthie na mbere kunyitanira na thirikari nene agitanya mieri iri yukite motungata ma gucenjia higo ni makuheanwo thibitari-ini ino kuria kahigo kuru wa miaka 16 gacaguritwo kuheo urigitani uyu kari ka mbere. Is that a 16-year-old boy, you cannot keep him on dialysis for life. It's very expensive and it has its own complications. The way to exit dialysis is by doing a transplant. Kuringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Jamlek Muturi, thirikari ya kaunti ni igite kigina ya kuongerera muigana wa arigitani mathibitari-ini matiganite Embu, undu uria Ngavana Wambora ekirite mukonde. Thirikari ya Ngavana Wambora ni votete kuiga milioni vakuvi 40 cia kwandika madaktari mengi na nitukuongerera madaktari na specialized nurses 323 niguo tuvote gukorwo tukitwarithia maundu ma thibitari ya Embu Level 5 sawa sawa. Ikinya ria kwararamia motungata thibitari-ini cia Embu riukite o riri kwiriga gukorwo na mateta iguru ria nyihu wa arigitani gĩcigo-inĩ gĩkĩ o ũndũ ũmwe na wagi wa ataramu a kũrigita ndwari itiganĩte ũndũ ũrĩa wambĩtie kũhũranwo naguo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.